Memorial maya gũcokereria rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa hau gabere ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nakuru oro hamwe na wabici ya mũcirithania mũnene. Angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩgũtĩĩa watho wa igoti ũrĩa wathanĩte thibitarĩ ũyũ ũthiĩ na mbere na kũheana motungata ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩtau wa Wanjikũ. Thibitarĩ wa Nakuru War Memorial ũkoretwo ũhingĩtwo kwa ihinda iraya thutha wa kũgĩa ngucanio na thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa gavana Susan Kihika, thutha wa igoti rĩnene rĩa Nakuru gwathana thibitarĩ ũcio ũcokio moko-inĩ ma arũgamĩrĩri a hau kabere, ũndũ ũrĩa thirikari ya Nakuru yareganire narĩo. Na thutha wa thirikari ya Susan Kihika kwaga gũtĩĩa watho wa igoti, gĩkundi kĩa MCAs gĩtongoretio nĩ MCA wa wadi ya Menengai Wilson Mwangi nĩkĩrũrũnganĩte nginyagia thibitarĩ-inĩ ũcio gũtigĩrĩra nĩ wahingũrwo. Mostly ithuĩ andũ a Nakuru twauga rĩngĩ rĩngĩ ũhoro wa kũtindaga hĩndĩ ciothe tũkĩrĩra tũkĩrĩragĩra nyũmba, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Twauga thibitarĩ wa War Memorial wambĩrĩrie wĩra immediately, wambĩrĩrie gũka kũhe andũ aitũ services cia dialysis. Angĩkorwo andũ marathiĩ Nairobi na Eldoret na kũrĩa kũngĩ, twĩna thibitarĩ itũ gũkũ, tũtingĩtĩkĩra. We as the representative of the people, we decided that we come here today to ensure that the hospital is open because our people are suffering and they need the service. Oho Mwangi kana wa Jeff nĩorĩtie gavana Susan Kihika gũtarĩria kũrĩa kĩgĩna kĩa waki wa rũgiri thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩa kiumĩte, kuona gĩtirĩ bajeti-inĩ. County executive ya Nakuru nĩyo yokire na ĩkĩhingithia thibitarĩ ĩno, na rĩrĩa yahingithirie nĩ yacokire gũkĩgĩa na andũ mokire nginya makĩiriga rũgiri. Nĩ twendaga kũria wa mbere, tũkoria atĩrĩrĩ, no wairigire rũgiri rũrũ, mbeca ciaumire kũ? Akorwo ti mĩkora ĩrarutwo na nja nĩgetha yũke iye mũgũnda ũyũ. Condition that was also given by the court is that the management shall be responsible for the running and control of the hospital. So it gives them the right to run the hospital. So from our side as the oversight team, we therefore decided that we have to take a step to ensure that we facilitate the opening and the operation in the hospital. Mwena-inĩ wake, MCA wa wadi ya Viwandani Mwangi Muraya oigĩte mehokeirwo wĩra wa kũnyabara ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Nakuru, gũkũ mũtongoria wa arĩa angĩ Wilson Mutai akiuga watho wa igoti no nginyagia ũtĩo. Thibitarĩ ĩno ya War Memorial, it is among the best iria cibatiĩ gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio wa dialysis. Rĩu kĩrĩa tũrenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matararĩ wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ĩno yahingũrirwo, nĩ tũra hope nĩ megũcoka wĩra tondũ services nĩ ikũ resume. Hospital Nakuru War Memorial Limited shall be opened immediately. And when we talk about immediately, if the court order was issued on first and today is 9th, then this thing should actually have been done on or before 7th of the month. Kũringana na itua rĩa igoti, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nakuru, ũrũgamĩrĩri wa nahau kabere wa thibitarĩ ũyũ, wabici ya mũcirithania mũnene, oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa wandĩkithia wa mĩgũnda. Ũka kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wauga atĩ thibitarĩ ĩhingũrwo, na nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũkerwo thibitarĩ nĩ yaũ na ũrĩa ũgacindwo ainũke. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na arĩa makoretwo mũtaratara-inĩ wa internship nĩ matabanirie mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi, magĩtetia thirikari kumana na gũkorwo matamũkĩrĩte mĩcara ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 ĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũgomo wa arigitani aya a gĩkĩro gĩa clinical officers ũratabanio rita rĩa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, na rita rĩrĩ ũratwarithio na mbere nĩ arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship. Kũringana na atongoria kĩama-inĩ gĩa KUCCO nĩ atĩ ona thengia wa arigitani aya kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, matiamũkagĩra mĩcara, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte nĩ ũraritũhia mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ arigitani acio. Nĩ macainĩte contract yaugĩte o mweri nĩ marĩrĩhagwo ngiri 35. Tuoria tũkerwo atĩ kwĩna kesi igoti-inĩ, na kesi ĩyo nĩ tũmĩũĩ na nĩ tũĩ clinical officers arĩa marĩ ho nĩ a degree, no aya diploma arĩa mathire internship March ti part ya kesi ĩyo. Them even being locked out of their places where they stay, forced to stay in the hospital and sharing some food with the patient. And this is the stigmatizing area that we must emphasize. Arigitani aya nĩ merĩga kũgoma mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ, na imwe cia itũmi iria ciacũngĩrĩirie mũgomo ũcio nĩ hamwe na interns kwaga kũheo marũa ma gũtũmwo thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtiriha mathomo. Mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩa KUCCPS Peterson Wachira akiuga ona thengia wa arigitani acio kũheo marũa, thĩna ũrĩa ũmagũmĩire nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ona thengia wa kũiguanĩra na thirikari. It is making it difficult for us to make basic needs for ourselves, so that at least as we come to attend to patients, daktari needs also to be full or to have been satisfied. It has been a norm that they have to go for picketing and demos for them to be paid. How I wish that this marks the end of the same character or the same habit or the same pattern. Arigitani aya nĩ mokĩrĩire mũbango mwerũ wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti wa SHA na kuga nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ, magĩtarĩria ona arĩa mehokeirwo mũbango ũcio matirĩ na ũtaũku mũkinyanĩru wa kũũhũthĩra, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. No rĩu maugĩte atĩ iria citũ cia clinical officers registered under Clinical Officers Council nĩ maregete gũcihe contract, na icio nĩ facility makĩria wa ngiri 1,000, na andũ arĩa cikoragwo ikĩona nĩ andũ makĩria ma 2 milioni. Kũringana nao, thirikari nĩ ĩrahanyũkire gũcenjia mũbango wa NHIF nginyagia SHA mbere ya kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ akiuga ikinya rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie gĩtangĩko kũrĩ arwaru arĩa maramatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ. So the confusion is being orchestrated by the ministry for not honoring or rather doing what they are supposed to be doing. And it juxtaposition the ministry as a don't care institution or rather ministry where they do not know what to prioritize. Ona kũrĩ ũguo, arigitani aya maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩonania wendi wa gũthikĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Tũrahũpagi magĩcenjia CS marehe mwerũ, maũndũ nĩ megũkorwo magĩcenjia, no mũthĩ twĩ hau na ona tũracoka kuo na turenda tumuigue tuigue kana nĩ arokire na solution. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩguo tũgĩcokererie nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ciĩgĩmainie na mathako. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617 hash. Ikiwa umejisikia kuwa na mama, si utafute mama. This Sunday, we confront one of society's darkest truth. Na nataka kupika nduru, ananiambia jaribu, nitakudunga na kisu. A hard-hitting conversation on the harsh realities of children born out of defilement. People are like, are you born out of rape? A story of pain. Sehemu ya uzazi inakuwa kubwa na nyuma. Sasa mtoto saa zingine huwa anachiendea haja kubwa kama ni nyepesi. Resilience. Na huyu mtoto alikuwa matarajio mbele yangu. And hope. You see this journey of changing our life, right? We will do it together. Join us as we uncover the untold stories. Akaanza kuniambia ati venye nikisikia mtu na hii mambo ni either nikuue ama niue familia yenu. The psychological scars. I even fear what happened to me to happen to my children. And the relentless fight for dignity. Ninaomba wafurana waoe. Kila mtu waoe. This Sunday at 5 p.m. only on K24 TV and Kameme TV. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa, kohi huo murio, machete.